ceceni ya Inoro TV. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ na tugura kiona ni ati bũrũri mũgima ni ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu kũndũ guothe, na nĩ tũrakihoya arĩa makĩgeria gũkorwo makĩruta wĩra ũcio makorwo magĩthina mbere na gũteithĩrĩria arĩa mahunjĩtio nĩ ng'aragu. Kwa ihinda rĩrĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua arĩ mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi agĩcemania na ene iganda nĩyo Kenya Association of Manufacturers, kũrĩa mararĩrĩria njĩra iria mangĩhota kũhũthĩra cia gũkinyĩria ũteithio andũ acio mahunjĩtio nĩ ng'aragu. Nake twambe tuge imwe ya mĩario yake gũkũ Nairobi na njĩra ya imwe kwa imwe. This government is keeping time. It's not us. It's the leader. Let me tell you what happens. The problem of Africa and for this country is one of leadership. Once the leader of the nation sets the pace, everybody else is aligned. So if President William Ruto is keeping time, how will his deputy not keep time? How will Moses Kuria not keep time? The president has led by example. And he has told us that in his administration, if he ever hears anybody under him who kept business people waiting for 30 minutes, that is the end of your job. Because you people are entrepreneurs. You are creators of wealth. If you are here 200 people and I keep you here for 30 minutes, what is the loss to the economy? And I'm just one person. Why would one person keep 200 people waiting? It is the kind of arrogance, the kind of ineptitude, the kind of lack of discretion in the previous administration that has brought this economy to its knees. And that is why there is a paradigm shift in the management style by giving respect to entrepreneurs, by giving respect to creators of wealth. Because the only way to sort out this country is to support and facilitate you guys to create wealth and create employment opportunities for our young people. So for the next 5 years, you are the guys who will keep us waiting. Us will be here on time. Whenever we agree we meet, we'll be there on time. And it has nothing to do with me. It has nothing to do with Moses Kuria. It is our leader, President William Ruto. He has set the pace. He has said the way he wants anybody under him to work. And now us is just to follow. And I can tell you the problems of this country. Let nobody cheat you. That is lack of water. It is corruption. It is poor work ethics. No. The problem of Kenya ni Deputy President Rigathi wa Gachagua akiaria na ene iganda kana aria tungita Kenya Association of Manufacturers gũkũ mũkawa imwe gũkũ Nairobi makĩrĩa njĩra imwe cia iria thirikari na ũrĩa mekũnyitania na honge itiganĩte gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ng'aragu. Na ũhoro ũcio wa ng'aragu no ũrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria kũndũ gũtiganĩte, na bengi nene ya thĩ nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũtirĩrĩra mĩhang'o ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 700. Mbeca ici ikũgayanio kũhĩtũkĩra ikundi cia arĩmi na kũrĩa wambĩkĩtwo nĩ ũteithĩrĩrie aikari a Murang'a kwihonia rĩrĩ bũrũri ũragiginyana na marũrũ ma ng'aragu. Horo tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Victor Kinuthia. Akenya kuma kaunti itiganĩte mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na wagi wa mbura ya kũigana, no ikundi 123 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciĩhotorete kũhũrana na ng'aragu kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Wadi ya Muraradia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ tũracerera gĩkundi gĩa Kairisi Mũnyaka harĩa marĩithagia ng'ombe cia iria na rĩu marathondeka irio cia ng'ombe ciao hamwe na cia kwendia. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩteithĩkĩte na project cia value chain ithano. Imwe nĩ avocado, ya kerĩ nĩ banana, ya gatatũ nĩ chicken kana ngũkũ cia kienyeji, ya kana
nĩ ng'ombe cia ndĩri kana ng'ombe cia iria, na ya gatano nĩ kahũa. Tũkĩrĩte mũno nginya na taithwe nari ng'ombe citũ nĩ ciongereire iria, makorobia no igwa nĩ magĩte bei, ngũkũ tũrendagia ciringi 300, rĩu tũrendia ngiri na mbeca, koguo narigi nĩ tuoete igũrũ na nĩ tũkenete mũno nĩyo. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũrandi ũyũ kuma woka nĩ tuonete a lot of changes, na kũrĩa mĩciĩ group iria tũtongoragia nĩ makenete, nĩ mambĩrĩria gwĩkĩra ciringi mũhuko, nĩ marona kĩndũ gĩtagwo, nĩ tũrathiĩ na target ya narigi ya productivity na profitability. Imwe kwa imwe nginya mwena wa Maragwa, na gũkũ kũrĩ na tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma yũĩkaine ta Itito Ikundu, ĩrĩa ĩtanyĩte kũguna mĩciĩ 457. Ngĩkĩrwo iratathi rĩa maĩ macio ndĩmahefestaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, ngari nĩ makuma barabara-inĩ peke yake, ngamahefesti magathiĩ irima-inĩ rĩa maĩ, na maĩ macio ona maihũra thutha hĩndĩ ya riũa rĩara nĩguo nĩ maganamo, nĩ magaindo ta spinach, thũkũma, nyanya, managu na terere. Tabarĩra ĩno ĩthukĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 100, nayo thirikari ya kaunti ĩkongerera mirioni 7. Ikundi cithiaga igathondeka proposal, ciathondeka proposal ikauga kĩrĩa cirenda iteithĩrĩrio nakĩo, no ũndũ ũmwe tarĩu ingĩoya mũrandi wa ndĩri, arĩmi aitũ a ndĩri nĩ mũĩ kaunti nĩ yambĩrĩirie ũhoro wa milk coolers, no rĩu nĩgetha arĩmi mahote kũruta iria rĩingĩ, project ĩgoka ĩkamateithĩrĩria gũthondekaga irio cia ng'ombe kana kĩndũ twĩtaga feed formulation. Nakuo mwena wa Naro na Ithiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, tabarĩra ĩrĩa ĩgũkũ nĩ ũrĩmi wa makorobia, kũrĩa mwaka mũthiru mendirie makorobia tani makĩria ya 200. Nĩ nyonete umithio nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩona mbeca cikũigana gwĩka maũndũ maingĩ, nĩ hotete gwaka mũciĩ wakwa, ngaka mũciĩ mwega wa mahiga, nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa nĩ kũrĩ mecukuru. Mwena wa Gĩthũya arĩmi manyitanĩte na gũkombora mũgũnda wa ĩka ĩmwe gwa kahinda ka mĩaka 5, kũrĩa nginyagia rĩu magethete marigũ makĩria ya kilo 4,000. Haya nĩ tũhandĩte marigũ na magakinya ku harvest, hoho nĩ tũhotete ku harvest kilo 4,340 thĩinĩ wa magetha matatũ, na tũkahota kwendia cassava, tugacoka tukendia cabbages na still marigũ, tukahota kũraise 180,000. Ikundi ici ciothe cionanĩtie kĩo gĩa kũhũrana na ng'aragu na gwĩtongia o ene, gũkũ makĩũria arĩmi arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra nĩguo ng'aragu ĩtuĩke ng'ano cia marimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mangĩnona cia thaa 5 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrĩra rĩu nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũthenya wa mũthĩ matikwarĩria ũhoro wa ũndũire tondũ ndinona Wachira Kĩboi kana Karanja wa Mwangi, ndona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga mena ageni angĩ. Kwana tia Jenga rũcinĩ rũrũ kwanja gũtirĩ kana enoga we kwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa, cia mbũri nĩ hĩa. ndinona mũthĩ aingĩra na matonyo marĩa maku ma ũndũire ũmũthĩ ndinaingĩra namo. Yes. Tondũ nĩ tũkwenda kwamba gũthiĩ tũgĩthũrimaga cabinet nĩguo ĩrĩa ĩrehĩtithirio arĩa marehĩtithirio mũthenya wa ira. Kwanja tũkwĩranaga na Kamaru ũcio tukĩmuramura atĩrĩrĩ, ma ministers aya wĩra ũrĩa ũmangetheire ũmwe na ndũrĩ ithabu nĩguo tũrenda kuona. Yes. Intre yao ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Correct. Wambe ũririkane hena kĩndũ gĩgwĩtwo interior. Interior, mũndũ wĩtwo Kindiki araingĩra o rĩrĩ maũndũ mathogothanĩte mũno. Nĩguo special service unit nĩyo ĩyo, probes nĩcio icio ningĩ nĩ gũthiĩ irathiĩ na mbere. Haya tũingĩre nyingĩ mwena wa trade, mũthuri ti MK nake araingĩra rĩrĩ na kuo maitho mothe mamaeroreire. Ketuge othe maĩ mau maraingĩra rĩrĩa ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũcio nyingĩ nĩ waigua atĩ o mweri o mweri kũragĩa na andũ 1.4 million new HIV positive, na aingĩ ao nĩ mbeũ njĩthĩ. Kaĩ kũrathiĩ kũnyitanĩte Jenga? TB nĩyo nayo nĩ cokete na njĩra nene mũno. Nyingĩ boda citũ Ebola. Haya ketũingĩre nyingĩ mwena wa Duale nake nĩaingĩra, nĩ maitho mothe mamwĩroreire mwena ũrĩa wa Northern Kenya. Yes. Koguo kaũndũ gothe egwĩka kahigũke kahota kũhingũra boda icio
oru muno nyingi twikore hando twehena hatika nyingi muno ni ndanyita na nje kwaja weto ni wihugirire maundu ma security ni njoni kindu gukorwo nginya ukiuria aria mwena thini wa studio kiharo ni giaku mundu gwitwo Njenga. Asanti na ni ngatho nyingi muno mwirorero itu rucini rwa muthe na karibu sana thini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ati kuma haria hothe muratwira kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga muthenya ni juga ni thayo. Charles Munyui, karibu sana. Asante sana my brother. Dino urajirite ni akuonie na tai. Ndirekirite tai. Adamu ina tiriri. Ndeto icio so ni cia nginyanirio. Tai ni ndirekirite muthenya. Ndio ni turagetha wira. Iru njethete wira wa thirikari miaka 10 na ngwiciria riu na mieri 3. It's not easy. Maundu ni maritu muno. And tucokagirie Ngai ngatho uhoro cio wari uhoro wa good health kucia ni tukwaragia na waziri haha tukaiga health ni everything. Health and the gift of life ungemenya guci appreciate na njirere yagirire maundu mangi no wone matari mabata kuwa ndo mathina mbere na kuyumia na ku appreciate na mamenye thirikari ni racenjirie ni tumenyerete transition utafira ukona ta maundu mathiite ona mbere tugwisia kwina mathiite ona mbere tugwisia kwina maundu maroneka ukaigwa ai utigwikwo utiguthi uguo. I think people should appreciate that this is a new administration with a new style of doing things na maundu mauthi matiganite tuthiru na mbere na kumenyita na to ni itu ni twamirehire ri tukime appreciate it. Yes. Ni jona ni tukwariria uhoro wa kwa adjust. Ni andu ingi muno precisely uraigwa matire mara adjust to a point that ona muthuri Tikindiki agiko haria interview akiriganirwo tondu andu mamenyete kuwa President Uhuru Kenyatta. Haria interview ni akiwa President Uhuru Kenyatta. Isoka ikiwa noni akijingatire kwiragwo the slip of the tongue ikorwo more truthful ni yumaga ni ekoragwo ifyu magi ni torona mwana aciarwo akoragwo innocent na aragia wega muno kwanza rugere ya kwaria na andu akayo no amutwara thukuru ajia kumura ni yo itwikaga B gacoke gatwika C mwana ucio kaigwa ruo ndarahota kwaria na ni ira ni araragia wega na ni ara communicate wega ruo amura so it's a learning process kuciria adjustment and being able to adjust and deal with the new dynamics ni guteithia andu aingi muno na muno to manage expectations I don't know manage expectations because on a taithwe to tukiaragia gukuri kordo hota ku manage expectations ona ndungiukiraga nyumba turaga otoro wetereire gutangatho githurano kingi karibu sana muthoni. Thank you. Turigaine na ndina mkongojo Ngai ni mwega riu ati ni ndirahota kumutha uguo kidogo ona ngwira munyui atiriri ni ndenda kunyire ya mwisho ri ndiguire horo cio wahinyiriria muno na ngira Ngai tikanda teno yo njaga mwathani and we thank God. We really thank God. Amen. Ni kuona wi haha na wi mwega Ngai ni mwega maundu-ini mothe. Karibu geithie roreri. Ni ndageithie roreri muno haria hothe mari na ndamanyita ugeni tutwarane nigetha tuterete na njugaga utongoria to muhaka ukorwo wi na giti fulani nigetha witwo mutongoria acha ona mundu atari na giti no ahote guchangia muno thiini wa maendeleo ma bururi wa Kenya ona ria tuikagia mugambo haha ni menyaga muno makiria kuri andu maiguaga na makoya undu ucio no undu ucio gatwika wa gwikika na tukaigua tukenete muno Joke juge ona thirikari tukererio na thirikari nene ona thirikari ya Nairobi na kuria kungi nginya counties ni tuonete thirikari ni ciukite cifometwo guo no maundu na mutu gukiaririria hihi na nigetha twire andu ati riria waheo wira kimwe ni ngoro ndina kiha muno ndarora hihi mundu araheo wira nigetha one maundu ungiorora maundu maria maragia social media ini ri wira ucio nduna heo tari a service waheo nigetha witongie ikuringana na maundu maria maingi wonaga social media ini but I wish andu no metikire ati position iyo waheo ni position ya service nigetha hote gutungatira muingi nigetha hote go make difference no kimenyaga ati maundu maria mothe weka hindi ria waheo nafasi yo ni nafasi ya miaka 5 kuri andu ingi muno
mangĩkorwo in opposition no niwe wacagũrwo nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩu nigetha ũikarĩre gĩtĩ kĩu na mũndũ amenye hena ũigĩrĩrĩki over and above ithuĩ tondũ Kenya thaa ici gũtiana ta kwĩna ũigĩrĩrĩki nĩ ũthiĩte ũkĩiguaga maũndũ nginya maramakia ngoro yaku atĩ ona kana nĩ wĩna cira igoti-inĩ kana ndũrĩ bora nĩ ũrĩa ũkũhota kũmanuva ĩnĩ tũhanĩte ta tũ acceptĩte maũndũ maingĩ mũno no nyende kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũtangĩhota ithuĩ kũgirĩrĩria tondũ ũrĩa Ngai agũgũtuĩra cira hau gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũ-corrupt ũhoro ũcio koguo mũndũ nĩ amenye ũigĩrĩrĩki nĩ over and above ũrĩa sheria ĩngĩgwĩka ũrĩa andũ amwe mangĩgwĩka but there is a God in heaven nigetha ũrute wĩra ũcio na ũigĩrĩrĩki ũkĩmenyaga atĩ he mũndũ ũngĩ ũngĩgũtuĩra matua na matua matuĩke me maritũ mũno he hĩndĩ twaragia ũhoro wa mandawa ma kũrebia Mombatha na rĩrĩa ndathiĩte hĩndĩ ĩrĩa rutaga wĩra na NGO yetagwo Elimu Yetu Coalition na tũgĩthiĩ Mombatha tondũ ũhoro ũcio nĩ watũthĩnĩtie mũno nĩ tondũ twana tũnini nĩ tũre access mandawa macio nginya magwĩtheca na kĩ no rĩrĩa twathire interview interview family ĩmwe he mũciari watwĩrire atĩrĩrĩ we nĩ arakena mũno nĩ tondũ onokorwo ciana ciake igĩrĩ nĩ ithũkĩte rĩ gĩtonga kĩmwe kĩrĩa kĩrehaga ndawa icio rĩ mwana wake kwanja ona nĩwe kabici nginya gũkĩra ciana ciake rĩu mũtumia ũcio akĩigua ta akena akĩigua ta erĩhĩirio yani ta igua ta erĩhĩirio mũtumia ũcio ndanarĩhĩrio nĩ watho wa bũrũri mũtumia ũcio ndanarĩhĩrio nĩ mũingĩ no tuge atĩrĩrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ rĩ hihi rĩ nĩ arĩhĩria mũndũ ũrĩkũ koguo nawe gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũtongoria no nyende andũ makorwo mena guoya na wĩtigĩri wa kũmenya atĩrĩrĩ he mũndũ ũnjanjagi maũndũ na mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhe ihaki na mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkinyĩra rĩrĩa atua matua ma kũrĩhĩria andũ nĩ gũkorwo mũndũ ũgĩcaya koguo andũ nĩ marute wĩra na ũigĩrĩrĩki ketwanjie na thirikari cia matura tondu ona cio riu ni othe riu gutire mundu utari na cabinet yake gutire mundu utari na CCs yake wanakorwo wekuo thiini wa thirikari ici cia matura twathie rugongo ruru rungi waingira Nyanza mwena ya Nyanza guthii uguo na Western wakora andu aria mekirwo hau taru dronaga Dr. so and so uwe na MBS uwe na kina ukaigwa mundu uria wekirwo hau ni mundu onogeciri ukithikiriria ni uraigwa mundu ucio ni akota kuruta wira ucio ta twire matuo maria matuagwo riria mundu aroya CCs ake na ni intre ya CCs aya bahana ate twajirie na Nairobi to nikuo Sakaja aranirire just the other day akejuya tiriri na he kaundu gathiite na mbere muno especially bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ na no augo wega atĩ kũrĩa kũngĩ hihi andũ bado no mekĩrĩire maũndũ marĩa traditionally tũĩ nĩ maũndũ mangĩtũma ũkorwo wĩna ũtongoria mwega Agĩkũyũ nĩ matuĩkire nĩ andũ atĩ bora tuwe shortcuts ciaku cia maica wacihũra ũguo ukinye harĩa mbere andũ magagũtũgĩria na andũ makona ta wĩ mũgĩ na andũ makona ta ĩyo arĩ njĩra ĩrĩa andũ mangĩhota kũgera no rĩrĩa twakinya wĩra-inĩ wa ũtongoria niĩ no njuge atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ handũ hangĩkinya ũremwo nĩ gũtongoria andũ angĩkorwo we ndũrĩ wa gĩkĩro kĩao kana hihi ona iga igũrũ tondũ we wĩta mũtongoria rĩ nĩwe policy head ũngĩkĩhead policy atĩa angĩkorwo we ndũngĩhota kũmĩ understand ndũngĩhota kũmĩ interpret tondũ nĩgetha mũndũ atuĩke effective wĩra-inĩ wake effective ndiramenya nĩ atĩa kuga na Gĩkũyũ effective nĩ mũndũ hihi ũraruta mawĩra make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mũhaka ũkorwo tondũ unaona ta Nairobi nĩ kwĩragwo kwĩna cartels na maũndũ ta macio yani andũ matũrĩte kũu na andũ acio magakorwo mena ũgĩ wa tũmaũndũ tũingĩ koguo ũngĩkinya hau metha-inĩ rĩ magakũrora ũguo magagũcaizi gwĩtagwo gũcaizi magagũcaizi makamenya we rĩ we wĩ mũndũ wa mũndũ na mangĩmenya ka weakness karĩa magũkũnyitĩra nako magũtũra makũ-blackmairaga na ka weakness kau koguo we mwenyewe no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mũndũ self esteem yaku kiwango kĩega nigetha rĩrĩa ũkũhota kũmera tũragera njĩra ĩno rĩ ona makamenya kweli rĩ tondũ njĩra wamera magere we mwenyewe nĩ ũmĩũĩ ndũmĩũĩ nĩ tondũ ũtũrĩte kũu ũmĩũĩ nĩ tondũ woka mũthenya ũrĩa wokire wiki ya mbere rĩ wambire ũgĩthoma mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo na nĩ tondũ hihi wa ability yaku intellectually ũkahota kũ-interpret maũndũ macio na rĩrĩa wamera makahota gũtĩĩa ũndũ ũcio tondũ kweli nĩ mona atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũrĩa wamera mekeri nĩ ũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki no njuge atĩrĩrĩ no gũkorwo ithuĩ nĩ tũgũithĩtie mũno kiwango kĩrĩa tũrenda gũtungatwo nakĩo nikio tutaramaka atĩrĩrĩ o mũndũ
o mundu ria waingira hau ri ni tondu nituguithitie kiwango na mundu no arore akauga atiriri aona ku utari ucia wa gweta ri matagithiete na mbere tore ithu tuthiete na mbere guku Nairobi no ukorie atiriri ni uthii wa na mbere uriku he maundu tuthiete na mbere ni muno guku Nairobi no ti tondu wa ati ni thirikari etutungatite no wathi na kuutana ku uguo mena-ini yo ya icagire ni njui kwi maundu mekikite mega kuruga maundu maria mekikite guku Nairobi na horo ndu kwaria tukeri horo wa ngaragu for example tuge atiriri o ithu tuikara guku Nairobi ri turerorera mbembe cikitwarwo na mutu ugitwarwo na kugu uguo no ingikwira andu aria mararire hwai Nairobi no andu aria mararire na andu aria materiga kuria na andu aria matoi me kuria kitha inyanya ni andu ingi muno no ni tondu wa ateti aria ithue tukiritie ri matingihota kuoya ndeto icio na maurute nja ya riri ati mbembe ni iromeire mugunda in tondu conceptualization yao ndikinyite kiwango kiria hihi gibatie gukorwo gikinyite na ona tari ukirora mawaziri maria ona mekuo ginya international government tugini na mwaka ni maguko me differentiated na waroro ukauga ati tondu na hindi ya Uhuru ri gigutiga kinda mawaziri o macio 20 kindu gitiguo no nota atatu kanana ungiruta uige ha metha-ini uge atiriri turaririkana na ni turaririkana na ni turonire wira waku na we ni turonire wira waku we risk gukorwo na andu 20 maikarite hau ite-ini with the just past time na gutiri undu tugeka ona thutha wa miaka 5 ingithira na gutiri kaundu mundu angikorwo ekite indi ni twari na muruta kanisa maitha kwa muhiano tungimuririkana wekiri undu ni twari na muruta micuki tungiririkana ati mundu ucio aheo docket iyo warora andu acio kona tiriri ni mari na ascertainability threshold no muhaka ikorwo iho tutingigwa thi ningi muno ndiraiguire very unfortunate speaker wa bunge akiuga atiriri ati ona gutirendekana na degree mundu akorwo minister ni sawa ndirakiendekana no niki kingi gituma atiriri ko boss wakwa ndurendekana ukorwo wina degree ri nie ndirahata uranjitie degree yake nie ndirataip uguo na computer ri uranjitie degree yake ko kona atiri he maundu mangi turarekererio uguo na maundu macio ri megie kwenda ithuĩ twita wana siasa tondu ithuĩ turenda riri maundu maitu mothe makorwo me maraithi no mandu aya angi othe ri nginya mundu thari tha ici hingura gatheti yaku nginya gutaipu uguo na computer ri you must have a degree in what agakorwo na ki no at the highest level ati no tuhingure uguo tuge atiriri ona degree nginya ti abata ne tutige riri ne tutige igwihuthia na tutige guitiriria maundu mai maundu no ithuĩ enyewe we are shooting ourselves munyui nae ni ukoretwo na nouga no sarangite wira uyu wanja ni miaka 12 na thiko na mathaa kuna no mawira maya ndatona kona haha mawira maya makiheano yes ketwambe turajena haria riu kuria twaje tuna thirikari cia matura tugigoka riu tuingire tondu ni ndamenya no tuguthaka mĩario ya President William Ruto iria araririe ira akenyuithia muma ma minister maya kuria thirikari cia matura tondu hau niho turajia ona tutana kinya kuria iguru turajia haria ku ukirora na muno gikuyu-ini giki gitu orona macisi maya na thirikari cicige fomu atia nyambe njuge ni unfortunate tondu no muthi andu matire makua thirikari cia matura no ritu ati ona riu na tukiaria ha turaiga twambe twarie tutanathie haria topic ire tureire twambe twarie thirikari cia matura Mike yet giriga chere tuheaga irio na andu ni ahotu is 100% devolved 100% ati governor mare akuruta wira na njirere yagirire no tukuhuta guaranteed governor akorona tani na team na thondekeire portfolio ya yagirire niguo uhoro wa irio ukire na njirere yagirire uhoro wa value addition ukire na njirere yagirire uhoro wa thoko iria ciagirire cikoro ciko in place both physical markets iria cikoshikira go fresh produce na market iria cigikorwo ni uhoro wa gutwarana nja na gwika maundu ta macio mangi ciaga ni kwagia thina governor arega gwiciria kiria kioneka ki excess gikuigwo na njere riku niguo ikarutwo riria kwina thina ni ukihoro wa futhi na no nyihu na maundu ta macio Mike mundu arwara niguo thina wongerekaga tha ici uragia homa we hari uri gatengana National Referral Hospital no ni Nairobi thirikari ya bururi ikinyitania na thirikari ya county magathondeka thibitari nyingi biyo Nairobi
o TV your sister station cover story uri thibitari icio ni hopeless ati urathi thibitari no gathire ngi gutire na ndawa gutire utungata gutire ki uraririo ni andu matoe kinya kuruta wira ni gwika no infrastructure haria jonge hura bicocoke hituke tourist okuga Kenya gutire undu uroretwo na njira nene tohoro wa ugima wa mwiri no waigira thini the service being offered to mwananchi ira ofo ni mundu utendete kuruta wira mundu ngiuria opportunity ya gukorwa kiurira wira mundu rona mundu murwaru akaigua magigi akaigua thithi yet mundu ucio no agirirwo ona uthire acwete ne uthia gusavu mundu ucio tondu thibitari nduthiaga guthondekana niguo receive delegation irokana ta ina thuti na briefcase na computer uthia ku receive mundu wa emergency uka receive mundu wa murimu uri ungi na nikyo hetwo kinya equipment na indo iria ciagirire cia ku receive mundu ucio no ukoraga andu aria mara ku receive hari nita maiko expect aigocemania na minister ugakora dawa urerwo itire haha no thie haria mona mukira uria onokererwo kinyoka heo direction kinyoka ukerwo Google map ona no heo pin haria uguthie kugura kiria wago no kugura kana haria uguthie wikirwo test available oroko is a case ya thibitari ya Kiambu mara hero equipment cia cesarean makarega gwika cesarean section makauga matie na machine na ikuo no kwenda kwa kuruta wira what we are saying is no mwaka tukue horo wa thibitari na oratha mawira ma county government todo Mike we have two levels of government national and county twithirikari 48 twende kana tutiende 47 county governments na one national government na thirikari ya no yo function ineago na bia kugo besha irie cia neo cia health I ni fully devolved tuka expect services ya health national government no ikorirwo ni horo wa policy kana modu macio turari horo wamo kana national referral hospitals thibitari ici ngiri muingi hari uthia guthondekerwo hari ora interact na dispensary ya bereri kuma level 1 guthi gukinya level 5 cina county government kuguo ri tukuye horo cio wa county mundu gwitwo governor agithondeka team yake ri guka gusavu andu tondurona kinya governor no meterire president Ruto amateithie ati oke athondeke bururi ni guthukire muno andu magutire andu ni magino marwarire muno andu mekire ati governor athurwo ni andu ona aketerire thirikari ona ndu na tibia no he undu arona magic gwikwo dareciria ati what can we do with traders for example akonita gwitokea bukani kuria kungi nyamu no itagwo business permit kana single business permit irehagwo mwakari who said no makerumirira calendar year ati wagata December 10 January 1 ni urafatara ugatege ya mwaka mugima what is wrong with rolling over to insurance ugataga February ukagato February next year what is so difficult about that kino hito hau Mike nyamu icio turari horo twaina mheshimiwa MC wa kuria Nyeri nominated witao Karithi arajiraga ni arathie kwira county yake acenjie mawatho kuja ni public finance management akano watho ria gucenjia andu majie kuriha license icio na permit icio mdogo lipa mdogo akoro permit ni 10,000 mundu wa biashara ni ariage matano mweri kana ngiri kana iria mukurikanira ukahota ukero no uri installment 5 niguo huthirwo ni muturire na biashara yaku nduri hingaga uri ona ona county ni ra collect more revenue tondu rehitha thaici andu kuhinga marahinga biashara maigua andu aria ni maroka enforce ukahingura January urihire January muka mugima na umenye ungiona ni urageta we with it riu ithia wiciragio na January tondike hithe na March ugakinya April kona ati ndari hanya muno ya meri 5 urariri kana ati hala ni kuyora igire riu gukora operate biashara utari not optimally tondu rakihingo kahinga na thirikari no iraga ngauga atiriri uhoro wa andu aria wekira thini wa timu yaku na portfolio ya wa mahe governor ena hinya munene muno wa kumatch mundu na portfolio yake na wira uria giru ni kuratha wira uria giru ni kurutira wira na mutume na ni acagura andu aria magirire no oguo my sister uga ukorwo yo kimenya the back stops with you wathi wega utirirago ni minister ngani urutire wira wega ni wewe governor thirikari yangania ni raruta wira na njira ria yagirire na governor the low hanging fruits kana undu ungika wa mbere ni andu marute wira thibitari nduigire uri atiri niki mutumio yatinda ha mathameri ndaiguo kire mathame mukina thibitari tarukia Kiambu ni thibitari cigana ndi governor ingiukira ngathi thibitari gathiururuka ungithiururuka thibitari 10 andu mekwaje kuruta wira because the problem ya nado ituna ndo mandikitwa wira ni kwa kuruta wira urathi thoko gakora garbage ireka atia urathi faraini ugakora traffic jam
traffic jam re na no we andu mathie marute wira na no wira wa clear kinya traffic thini wa kiria ni shared re traffic marshals. Yeah, precisely. Why is there traffic andu magatega man hours magate magikoro mefaraini makiruta wira? Why don't you come up with these portfolios uthodeke ucoke wajie ko devolve functions ako ni kundu kwina municipalities za Kiambu ni ithathatu devolve the functions like a municipality rute wira area mundu witagwo administrator wa sub county like manager kana ugitwe administrator mutwe manager wa municipality matiga kugia na role igire ati andu mara crash ati no hoire uyu ngigari no ekiri ati na watho ni very clear on how you run an urban entity or an urban area ko watirire tugi appreciate ugu turore county cia gonu kuruta wira uri kuri na governor he orocio na uritu munene muno uri abe amenye onotege gwikira mbeca muhuko-ini tabo huthiria andu wira tabo tu atiriri mundu wothe wi Kiambu for example kana Nairobi ni arithondekagirwo thibitari iria imukuhiriirie murimu wa kawaida ore rathia kiambatagiria complication hii ya murimu uri agithia batirĩtio ati mundu ucio agatuika ni araima sub county yake kana county yake athie gundu kungi gwetha support ya kimurimu uri ni uhoro county ikite maundu maria mothe mangihota gwikika na infrastructure urakora facilities ciho wathi horo wa ngirigaca tuika creative ajia kuria tiriri niki kirathi na mbere niki kingiumirio gikinyire andu na ihenya niku kwina iria ringi kinya rina raitharathi likinyire andu niku mboga irakura ingikate neta tungi kana Nyandarua koromena tondu ng'aragu no aigua maita maingi ni movement ya irio ici gatuika Nyandarua cio hanini irakirakira no ni maraga ringi mutu no hare irio cia guthukira haria cia kumateithia na aria bado mena mutu mangiona kindu kingi mangiteithania na Nyandarua gutire na that interconnectivity gakiuga governor na wira munene muno tiga igweterera national government ike maundu because national government yo na waigua ina mathina maingi ta njohi ya mutu na igatuika ni akinya tigo muheire mbeca ri tiga igwiciria horo wa revenue peke yake ati governor wothe arokira geciria ni ku revenue ingioneka on source revenue ngiongerereka atia it might be tricky at the moment ko tangiuria tiriri andu aya makaga nyumba matari na maratathi niki ni tondu wathire gwikirwo mitaratara ira complicate mwakiro wa approval cia nyumba ati ni easier kwagania mwikiro wa mundu ucio uhakanage mundu uri urukaga no ucio urahakana uyo thurukitie mutaratara governor angihuthia mutaratara ucio ri na platform ikoro ni platform online urarikia mutaratara no kaneo maratathi maku te gutindo complicate ro maundu ri ni gukora andu ni marariha magoti makiria why don't you look at the gaps iria ci thiini wa maundu maya ma revenue own source revenue collection ucieherie planning urone nikikirathi na mbere weherie maundu macio mothe as priority number 1 mbere ya gwiciria how you can expand into maybe go tax andu makiria kana gwika maundu ta macio maundu ma mangikwo ri ni gukora ni kwahutha muturire wa andu mangiona gia kuria andu mathondekwo na njira ya raithi nathari my brother nathari kurani ndio kamutwe andu makanywa gacuru ciana ikanywa gacuru nuko na ciongerereka tondu kesi ana nyingi mike tigo gacuru ka umonire thukuru atire kindu kingi marona gia kuria ona mwana ni kumotivate tu ni guka those are the realities of life na tukeli oro wa maundu macio ma cabinet expectation na kiriari ni tugukinya hau ni tukuga thirikari no andu mena expectation nene muno na now the whole government both national and county the expectation is crazy kugwa andu mena matanya manene muno na thirikari no number 1 number 2 thirikari no yoka yoerera mutaratara wa ng'aragu kwina ng'aragu itahana ng'aragu thirikari no yoka against a backdrop of covid kundu kurai na covid kundu andu mara strain ite na njira nene muno hindi andu maracokerera biashara ciao thirikari no yoka kwina maundu maingi muno marathii na mbere nikio raigwa every ministry waigwa thaici ina kiundu ira need ku deal nakio thirikari no yakora andu matari hagu pending bills cikinyete matuini na igacoka kinya guku thi thirikari no yakora domestic debt andu aria meguku mena makombithitie mbeca thirikari ni bia nyingi taki na of course external debt urakuku kwina maundu maingi muno nduga kiuga atiriri no muhakoro uguo the president yarauga address yo mandu matikamikuya ati ni ya cabinet ministers ya 22 plus the other 2 ni akuma kinya rugogo kinya thi no tiga kumeata no age kufutwo ni president Ruto tondu ringi we ugire wa ODM kana yo akiama kiria kingi but appreciate the need to work for the people au weto wira umenye
kanua to gukira kugo ria thirikari itareka wakoro MCA what are you doing to gukarithia rauga atiriri ni no huthiria andu muturire njuge atiriri niki kiratuma na supermarket ici ipa ati ukipakirwo wagura indo wagura goro nimekite no uretio ciringi 30 cia kanyamu wa gwikirwo niki giki kanyamu kau na ni already gakostirwo hara matingikorwo mathina thondeka ciringi 30 on top of them na no uretio karatathi ga gwikirwo indo ati no nago megate ugo tondu he mutumia utangihota gura karatathi ga wa ciringi 30 kama huko na supermarket nyingi makena muno magikuria ukwendaga kana ni marona gatingiganiriria wina cio niguo makwenderia ka 50 na 50 ni nyeni cirari on family ngima tukiuga atiriri what are you doing as an MCA wewe senatary what are you doing wewe mubunge wa National Assembly ureka atia woman rep what are you doing governor ureka atia tutanathio na kuria president William Ruto what he's doing with his deputy and the cabinet yes ne deda tuigire o hanini mutumia ole kolida hando haseka muno yani maundu mothe ekete ni mega agathie thukuru agathoma gutiri hando ena ugumania gutiri kaundu ona kanini ukuigua ati ni arekire karathi karakorwo kenja njayohoro mundu witwo Malonza no ni undu tu ni aremwo ni kwaria andu othe marokera na marauga ndu tutingi muhe doketi ino tigana nake no nyingi kuracoka nyingi kitama ukirora ukianalyze umuthoni mutumio gacira gaka agererio ndikandi akahota kweruta thiini wa public arena iria atwaru reke njuge atiriri ati wa mbere ndiahotire kumwirorera agi uria interaction yake no nie process ino ya covetri hari nie ni public you know nita PR exercise tondu riri worio wina mbeca cigana ri net worth yaku ri ono ngituhenia ri ni evidence iriku irari ho ati mundu ni orio kiuria giki uge wina worth 500 million niki kingi mararora against nigetha mauge ticio kana nicio kana ticio you know na koguo ni tuge atiriri kwi maundu twekirire thiini wa katiba itu twiciritie ni magatuteithia na no maundu macio no matuteithie no gukiaga guthingatirwo uria maundu macio mangituika effective nigetha interview ino irekagwo kana vetting ino irekagwo ri ituike kindu meaningful tondu ona koro ni wakiuga wena milioni 500 ndira expect atiriri speaker na committee iyo mena researchers tondu makiri na staff cia parliament ni mangikite research matwire atiriri waturo na milioni 500 no tax information iria twinayo haha itondo the remotest you can go ni kuyuria atiriri uri haga mbeca cigana KRA tax na ki nigetha tukona ka relationship nigetha conversation ningirauga atiriri fine we worth milioni 500 no uri haga tax ici ni ura evade tax kana nigetha tukona tondu kiria veti kwenda kurehera kuruta atiriri integrity yaku ta mutongoria ri ihana atia no riu ri it was very shallow you know ni kanya mutu ga gukenia maitho mandu na nigetha process iyo ihituke na nuga wega atiriri Malonza ni arari na maratathi mega mega na ni kuri age maratathi mao uraiguaga ni mahitukirio na guko makahitukirio na guko no andu makauga atiriri ucio ti uhoro in fact amwe ao marugire degrees yao original copies marasalirie maraga no yo ni riri ni aingirwo nyumba ku no yo ni vetting hatikiri uhoro tondu no ukorwo maratheka makauga atiriri ni ithwe twekuo you know ni ithwe twekuo na no tuhote kumanuva na maundu maya matire no horo no ni turirikane atiriri uyu ni bururi witu ni bururi witu no ukorwo we maundu marore cirio uragereria andu aria angiri inywe mume make it niwe kwa street tu atiriri nyinyi mume make it no ni hari lesson imwe derutire na post election violence na lesson iyo derutire atiriri atiria tuo turi andu maikaraga bururi umwe ri gutire mundu we safe from anything ogwati uri ukikora mundu uyu no ukore mundu uri ungi tondu kuga atiriri ritho ririragia iniuru post election violence ya ambiriria ri
nie ne ndonete kahinda gatwikite hihi agikuyu mari hatikaini muno na magatwika na ni twakire hatikaini na nima no nie ne ndakuirwo ni mbathi imwe yerekeire Bondo tondu nie ngihikite Githumo no ria twakinyire handu heho andu acio mari thiini tondu riu mbathi ikierekeire Bondo mari Jaruo na twagikinya haria Naivasha ni muki uria gwathire andu acio ni mekorire me hatikaini muno na ni ndamahonokirie ni tondu ndariria na kiacio Gikuyu ngimera riu inyuire inyuo na mutio kuria kura cia haiji inyuo na inyuo ona mutio ikai atiriri tuborei oya ithimo oya ibia oya mwiteithie muthie no mutigaite thakame ya mundu ucio wandutire atiriri ni mwavorirwo ni twaborirwo ona tikuborwo ni kumane twamaneire twamaneire tukimane ndereba nake akihota kugigarura mbathi na tugicoka na muthenya ucio niguo Naivasha gwathukire uhoro ucio wandutire atiriri no ukorwo we wi handu hanari hindi yo we wari Mujaruo ri no ukorwo ni gucerekea wacerekeaga andu fulani magithira tondu tiwe urathira no ukariganirwo atiriri gitamani kigarurukanaga ugatwika niwe we hatikaini gwenda kuga atiriri no ukorwo the political class ri meciragia atiriri sisi ni wajanja no ukariganirwo mundu ucio wekira hau ukimenyaga mafiu ndangihota kuruta wira ucio umenyage ati mamu wanyu ule wikuria gicagi kana jirani yaku kana wake ugima wa mwiri waga guthondekwo urigituraga harambe urituraga kuria kungi no tuga kuria kungi koguo ri ni kuga ni ndirari na very high expectation ya vetting process hiyo no warora ari ciuria iria iroranio ri ukarigwa atiriri u niguo tongoria uria wa bururi tukihe vetting thiini wa katiba itu ri this is definitely not what we meant tiguo na no sawa ni no njuge atiriri no ukorwo mutumia uyu ri hihi ni akuhota go perform wega nigetha twirute atiriri hihi tokwaria gutheri hihi kungitwa mundu tuike mutongoria twanakiona andu macaguritwo makorwo hihi matari na maratathi mega na mundu agathi hau na agatua matua makuruta wira no gukorwo hihi riri vetting ino ratwira atiriri maundu maria twandikite uguo ati ni mo thresholds njega cia utongoria ri no gukorwo kuri qualities ingi monete thiini wa mundu ucio magatuka convinced as a team no kiria kirathire tu ni atiriri matiahotire convince a Kenya ati he kindu kingi mona in that vetting process kingi to convince ati kuna kwina utongoria kiria turonire muno makiria ni atiriri ni political conniving nigetha tuhote gukirania darasha eno na nigetha tuhote gukira turi ithuothe nigetha tuhote gukira ni sawa in a few years time ni miaka 5 the verdict will be out tondu ni gukurigana na ukuhota go perform duties ciaku na muthemba uriku no muno makiria ni tuhinyiririe andu aria mahetwo positions cia utongoria it is incumbent on them kuhota ku implement katiba eno tondu ndirarora ngugatirire maundu megie wigiririki ri ni maundu maikitwo hatikaini muno riu tukirora ni ndokite haha show ini ingi na ngiuga atiriri takorwo cira wa Aisha Jumwa for example ndwateanirio hindi no atuika ministry guteanirio hindi no atuika ministry ni kuga maundu maingi muno no gukorwo kuna ni innocent no he message ya tumwo kuri akenya othe ate no gukorwo akenya mareciria atiriri ciro cio wateanirio tondu ni minister koguo justice system itu ri watuma nginya akenya mage trust na process iyo na ni horo wa goro muno riu ona ma conversation maya marathi na mbere ya DCI agi craft ikido ni horo ra confuse Kenyans few ati githithi tukona mwihoko guo na DCI kumbe no aikare thi na huriro thimu ni mundu fulani nekire charges na mundu ucio athie hatikaini uhoro ucio ni horo wina thoni muno na ni horo utari mwega na ni no njugete ona aria marauga ndeto icio ri angikorwo ni mafio ate you are guilty no you're using a political process nigetha kuhota gwetha sympathy kuri andu na kuhota guikiria andu aria angi ndoro kuga atiriri ithu twi haha hatikaini no ri tutiari aici no ni tondu but the jury will be out very soon ndenda tuikirie tugicoka riu tuingire maroka kuruta wira ate nete niki kiri marakora intraine yao metha-ini ciao ni maundu mariku magukorwo magikorana ni njui no tugukorwo tukirora ona miario ya president yaira ekuria Thingira wa Iregi haijenga geithia munyui na mso uguo munyui arauga ni uhoro wa ma
thibitari arauga uhoro ucio wa thibitari yes na uhoro wa kwanja uhoro wa kuriha licenses akauga na gukorwo na line ya M-Pesa kuriha licenses itiguthiaga thabari ndaihu ati nginya wabici ukarihe. Asante sana Nixon Oburu kauga munyui no iga wega Thika level 5 ikiagirwo ni kuhingwo tondu waingira gutire nginya motungata marathi na mbere na kwaranĩria na ithue nitabarira yake muri twikirie coke kaida gatari kunene. Shosho, nuonete ibuku riakwa? We riu. Niwe. We goko. Inyue riu kai mukoragwo moya-ine. Kirigiriro kia wendo. Ni mundu gikuhikia thaici no ndimoroge. Ndagite gukuona tene. Wagi gwatataguo gweka atia marakara ma guthiganu akikihe wira ngiruta urechiria ari nyorete maigana maheni na kwaga uigiririku tugutuika ici uigure account na bank nek tie ndathukumirwo ati ndamami bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagũmenya ndukutware thoko kawana twaragio tukira ngai nĩ athũire kĩrimũ ndio rugeta kĩrimũ nĩ ndu icio kwanja ũrĩa hakirie thĩ hii ni swag o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia utuku ucanjamuke. Harĩ separation ya igoti-inĩ ĩtagwo judicial separation. Neno ĩheanagwo nĩ igoti, mũndũ agathiĩ igoti-inĩ akore igoti rĩmũhe judicial separation atigane na mũndũ wake kana na mũndũ wake for a period of 1 year. Na magoti maitũ makoragwo makienda family korwo ĩ hamwe. Koguo angĩkorwo mwaka ũcio ũmwe mũtinacokanwo rĩ igoti rĩtikamwetha nĩguo mamenye kana nĩ mwacokanirwo kana mũtiacokanirwo. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu muciĩ wa Nanyuki. Gatho nyingi muno ni guikarania na ithue rucini rwa mothe. Asante sana uyo akauga he undu ureyumiria munyi especially na niguo tugwecia tukwanjiria naguo in train ya ma minister maya andu marari horo wa dawa thibitari kaigwa uyo arauga hakuna hospitali iko na dawa hata pain killers era muthoni ati Kasarani tutirikanĩtie nake ni mutongoria witu Jamba miaka 5 ni menini muthoni Esther. Asante sana no maragwita ketuingire maundu-ini maria metereirwo ni ma minister maya riu mewira na ni wega o hanini nyambe njire mwiroreri witu ati minister uyu raingira ma minister maya maingira kuringana na SRC minister uyu musara wake ni wa ciringi 554 na ciringi 400 house allowance ya ciringi 200 market adjustment ya ciringi 169 na 600 kugo musara wa minister uyu gukorwo wi ciringi 924 uyu roka ukurutira wira musara wake ukorwo wa ciringi 924. Cabinet secretaries nimeosoka makome na official ka na tigari nyinyi ni gari capacity yake ni 3000 cc. Kumanagia na hau nimeosoka maheo medical benefits na annual medical cover ya mutumia wake na ginya ciana 4 ginya ciana cia Kenya under the age of 25 kugo mono the ginya mweka 24 udirikane ni akavitwo haha
kumanagia na hau ena benefits ingi ena inpatient ya ciringi milioni 10 ena outpatient ya ciringi 300 maternity angeigwo ne kwenda kutanahirwo na kana ena ciringi 150 magego angeigwo ne arumwo ne igego ne ciringi 75 na maitho mawanu make mwaka ne ciringi 75 state officer yale nimeosoka eligible kuheo milioni 10 cie car loan na ciringi milioni 40 mortgage gwenda tu abe omenye andu aria twahe wira uigiririki wao koguo mundu no nginya kurutire wira ti tafadhali mundu no nginya arute wira tondu ni muhe maundu maria mothe agirwo no kurwe namo munyui undu mwe wa mbere uria turona haha ni kindu gigwitwo mathibitari ona tutana igira ngaragu na tutana soka guthi kuria kungi mathibitari andu marauga thibitari tiri dawa nginya painkillers na korodari horo cio na dauga riu a Kenya nimekwenda mero the truth mero ati thibitari ni maita meri he thibitari cia National Referral Hospitals ati president ura iho thaici no andikanire madagitari andike Eldoret Referral Kenyatta imwe ira tuwi na Kenyatta irengi na haha na gwiciria Mathare thibitari thiete uguo na ndigwiciria no ikire ithano iria ngiandika andu aria the me hau na marihe mushara thibitari icio ingi ciothe ciena counties na katiba irauga waheo thibitari kana waheo horo ũgima wa mwĩrĩ irumagirirwo ni mbeca koguo mbeca iria ciothe ciagirwo no ko cia thibitari ri ciatigwo ici cia national government icio ingi ciothe ciagirwo ni guka counties na ni njui no ikege kuigana ni undu wa maundu matiganite. Two things must happen. Number one, no muhaka gwiciria moving forward riu tucenjie mwikiro wa maundu horo kunaine na mathibitari mbeca ici ni ithiaga ci thibitari ci conditional grants Reke mbeca cia thibitari ithiaga ati ci oro uguo ati governor kana county no decide ure gwika. Reke mbeca ici cigokaga ikimenyekaga cioka specifically ci cia thibitari na cia gwika no ndu uri ungi. I know that can be controversial, but the truth is andu moyaga mbeca makaje gwika manage nacio ukaiguaga andu mara focus na maundu maria populist. Ati mundu arenda gwika undu uria uko ukenia andu niguo agacoka hindi iyo eke. Aingi aria me mawira-ini thaici mareci uria mangika kiundu gia gukenia andu mieri 5 magikinira mieri 5 meke kiundu kingi gia kumakenia mwaka umwe mathi uguo kinya mundu agacinda githurano kiria kingi. Thibitari citu ri ungituika atia ni uraka thibitari ikarika ikaga dawa basic. I mean planning hiyo ra kaikagwo naki na by the way gutire thibitari gutire county yajagiriria wira itare na county integrated development plan ya miaka 5 what you are supposed to do mutaratara wa maundu maria wagirwo ni gwika tutanathio na sectoral plans kana plans iria ngicio the ciego ni gwikwo uhoro-ini ugima wa mwiri ri urari uhoro waki. I am annoyed uthiete thibitari uguthie kuheo mwana ukero wethe gloves kana nyamu cia iria uthie ugure no rero ugure haria kana ukero ni radio haha koguo ngauga atiriri haha ni to a large extent governor ni mafailaga muno gutuika ati thibitari ndiri na dawa. But the more amazing thing ni ati dawa ni ukora ni wiragwo hari uthie kugira no ngirora muno ukoraga no waganu dawa icio ciego no gukorwo ciho Mike. It is not possible ati thibitari citu ciothe hakui ciothe tarugano ndegwa rwa kabiro ni Citizen thibitari irakirwo no ritu munene muno na mbeca nyingi muno atitire na dawa tondo na kabotho ndekere andu nyamu iria citagwo clinics iria citagwo andu mareha politicians ati ni turathondeka na maitho muthenya muna rungu rwa muti mathondekere hau tondo mundu ucio ndanoka ni undu wa nyumba iria wakite na kugemia na kwandika no wa meakire na aimire na ku no ne television yo kuma kuri u niguo athondeke thibitari yo andu mena bata no waingira haha uraturwo ni haha ni warorwo na no wathimo na kirithimi kiria kiagirire results ni ciauma in good time no he prescription no ane dawa iria ciagirire na njira affordable o kaundu kanini muno uguo gutingituika thibitari ciikwe facility no dawa gutire no ni urero kira haria na warora muno mundu rakwira kira haria no kona no mwene chemist yo kana akotuwe mwene no mario haha mutaratara-ini no marathondeka kanyamu gakiuga discipline ya mwikira wa maundu andu ituma governor maitu ni ma prioritize mamenye uhoro wa gwaka mabara na maundu maria mangi ni mega uhoro wa maundu macio mangi ni mega makuganithia namo but ugima wa mwiri andu matari naguo ona matingituika productive mundu ucio renda county ikuririo na iki atiari ungiaga kumahe irio iria ciagirire niguo na njira ya ukuria ngirigaca
niguo mage na ũgima wa mwĩrĩ na more importantly marwara makorwo handũ marathi makarĩkĩrio ndĩrona kaunti nyingĩ ona thaa ici mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo non-communicable diseases bado ithiaga compete for space thĩinĩ wa level 5 kana level kĩrĩa harĩa level 5 no nĩ ũramenya mũndũ nĩ diabetic na nĩ yĩraga nĩ athecagwo cindano mũthenya mũna mũndũ ũcio no harũkio level 3 agathiagere hakuĩ na akorwo ndũ competent mangĩmũthondekera oro hau mũndũ nĩ akorwo na pressure every so many days nĩ agĩraga ndawa cia pressure na agathimwo andũ nĩ competent mangĩruta wĩra ũcio no ũramahũrĩria andũ othe macemanagia thibitarĩ ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ ĩngĩkorwo nĩ ra treat maũndũ marĩa maronekana na emergency iria ciagĩrĩire but moving forward and I believe bunge nĩ marathikĩrĩria ũhoro wa emergency my brother katiba yugĩte ngwĩciria nĩ under article 43 or 46 atĩ mũndũ wothe na right ya gũthondekwo emergency thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau atĩ wonaga mũndũ agũthwo nĩ ngari thibitarĩ nene ĩtarĩ ya mũingĩ private na ndigũcigweta akarutwo hau gatũrwo kilomita ta 50 agĩthiĩ gwetherwo kũrĩa angĩamba kũheo first aid gwĩciria mbunge nĩ kwenda calm down na stamp authority yuge emergency treatment ĩgekĩrwo hau nĩronire mwana ũraimire na icembe kuma mathĩka ũhĩtũkĩte thibitarĩ cigana kĩnyingĩ dedicated cia ciana mwana ũcio agakinya kũrĩa arathiĩ nĩguo athiĩ akare raini why don't we become human beings tutige gũtuĩka andũ arĩrĩ andũ au agwĩka PR na gwĩka managi na kwenda gũthika andũ tukĩonanagia ũrĩa turutĩte wĩra mwega turauga ũhoro wa ndawa nĩ very basic thibitarĩ nĩ igĩe na ndawa na akorwo tutingĩhota gwaka infrastructure reke andũ makeragwo tũrĩ mũthimagĩra haha nduka-inĩ ya ng'ania ĩkahingwo tũkaiga mĩgate kando nĩho mũrĩ ũkaga tũkamũthondekera haha kana corridor-inĩ no nĩ ũkũinũka na ndawa nĩ ũkũinũka ũthimĩirwo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthimĩrwo na ũgathiĩ ũgathondekwo I think we must stop this thing ya kũgeria gwĩka tũũndũ twa PR rĩu andũ nĩ mamenye ũhoro wa mũrimũ na ũhoro wa kũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na ũhoro wa gũkorwo magĩikara environment ĩrĩa yagĩrĩire nĩ very important nĩguo mũndũ ũcio ahote gũtuĩka productive na governor akue wĩra wake no ritũ na ndakwĩra the low hanging fruit ũmũthĩ kwĩ governor wothe wĩ Kenya nĩ gũtũma andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marute wĩra akorwo nĩ thoko ĩhatagwo governor nĩ make sure thoko nĩ hatagwo na garbage igakuo akorwo nĩ ngari ya ambulance nĩ ikare kũrĩa yagĩrĩire nĩ gũikara ngari ya thima mwaki ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtinda yetereire atĩ rĩrĩa gwatuĩka kwĩna mwaki nĩguo yanjagia gwetha maĩ kũrĩa mekuma akorwo nĩ ambulance ĩkoragwo ĩmwe ĩ Kakamega kana ithatũ ciĩ Kakamega cirũgamĩte handũ hamwe na ndĩraiga Kakamega ya Kakamega cigĩtwo handũ hamwe no ĩno no igwo gataũni gaka ĩno ĩngĩ igwo gataũni kare kũngĩoneka emergency ya gatagatĩ-inĩ rĩ ona kabaica managie kuo andũ nĩ manjie gwĩciria ũhoro wa andũ nĩ matige gwĩciria ũhoro wa PR atĩ wĩna marori manene wĩna manyũmba manene wĩna thibitarĩ nene wĩna andũ marenda services in real time and in good time ithuĩ twathomagĩra nathari na tũkarĩkia tondũ gũtiakĩrĩ na ng'aragu governor nĩ amenyo na ũgĩakaga tũnyamũ twega tũrathi twega rĩ ciana icio nĩ irabatara ka motivation agũka hau mwana ũcio no korwo nĩ wela ũguo tũuga ũra stand between mwana ũcio na ng'aragu literally koguo nĩ heo kanyamũ governor nĩ atuĩke rĩrĩ tondũ level ya national government na county itihanaine rĩ nĩ acoke gũkũ thĩ nĩ a focus na maũndũ marĩa magĩrĩire na nĩ atige gũtwĩtĩra media rĩrĩa araheana ceki cia basari tondũ nĩ media ĩngĩaga ona ndangĩheana ceki cia basari tondũ no mũhaka mũũke hau mwanĩrĩre na muge nĩ arahenia na andũ nĩ marakenire mũno kuonanio ciari ta atatũ mararĩra nĩ gũkena nĩ ũndũ wa mbeca ciao kũmacokerera incidentally maikio na governor ingĩ county nyingĩ umenye basari ndikoragwo under Ministry of Department ya Education na Busia Madam niwe ikiragwo social services tondũ maramenya kuheana mbeca cia basari university na secondary that's a function of the national government no thina tondũ is a social issue ri no sawa igakĩheo Department ya Social Services no rĩu weganithia mũno na gĩkorwo nĩ thoma Bible kinyere ũkĩheana guoko gũkũ gũtikamenye magĩria kĩũndũ kĩu kĩamanagĩrĩ nĩ megwĩka maũndũ maingĩ na maũndũ mega na maũndũ very basic marahutia andũ in a very basic way as we look at issues of policy yes ũrĩa ũnyitĩire docket ĩyo ya health nĩ Susan Wafula koguo ngwĩciria intro yake nĩ nene mũno tareke nguria tiriri njega atuga medical cover ni mbeca cigana milioni cia thithano medical cover ya ore ni ciringi outpatient inpatient ni milioni 10 yes outpatient ni ciringi 300 maternity ni ciringi 150 guthondekwo magego ni ciringi 75 na ngĩigua pio tatarona wega mewani
nĩ ngiri 75 na nĩ mũhe nyingĩ airtime ya o mweri ya ciringi ngiri 20. Eke njuge atiriri he kiugo giukite na no muhaka tuikare na kiugo kiu gitagwo hasla. No njuri atiriri mundu araruta kuhinya wa kwita hasla angikorwo tukirora maundu ma health system andu aya njengari makamenya atia Kenyatta uri hana tondu riu aya kirathi ya Kenyatta aya ona kuri maigua ni maruga kirathi kia Aga Khan to eko inpatient ni milioni 10 niki kugiria guthie Dubai guthie India na guthie kuria kungi guciria uhoro ucio aikoro few president ni awitikitie few uhoro uyu wa hasla no uhoro wa kuvunja irathi tondu ni interpretation yakwa ya hasla ri ni ati ni push ya kugeria kunyitithania aria me iguru muno ri moko kethi na nigetha tuko turendwa kuiguanira tha na nigetha ono ukiaria uhoro wa mundu uri ari gwakorwo ni wikirite kiratu giake ona ndugagikire cieri gikirio kimwe nigetha uigue ura kuhana ni ndigu ni gwiciria ino fairness uhoro wa gutuika atongoria aria mafatie gututhondekera kuria maratuthondekera ona matingi kinya kuo enyewe ona mathire kundu kungi guthondekerwo kuri I will fault very seriously uhoro wa medical cover ya atongoria taya to mundu ucio nginya ni muhe ciringi 900 ni tondu mundu uyu mareta hasla arwara athie Mama Lucy na bemwe ona ndagithondekwo tha ina ciringi 100 ne tunakurwo ni universal health cover health care ndagithondekwo tari na ciringi 100 na ria tari na ciringi icio 100 ona ndangithie thibitari andu manakwira manyumba koguo ni no njuri atiriri aikoro fiu horo wa hasla ni horo mundu etekanitie naguo fiu begin demonstrate by action kuria kungi atongoria in developed countries mathiaga thibitari kuria andu aria manathi thibitari reke tuone atongoria ati tondu ndiramenya andu acio Mama Lucy oro cio munyi arauga wa andu matathia thibitari gukora mutumia aratuma furana ku na ni afatie gukora gitungata andu ri ungimenya ati MP waku ikaraga haha no anyitu no ario ni igego no ke guku mathibitari macio ni mekwagira fiu o acio nio matari tuheaga matari abunge acio nio mariroka kwa minister nigetha ndawa citu muku ni tondu ciana ciao na atumia ao na ni marithiaga thibitari-ini ici cia muingi uhoro uyu haha ngwiciria niho thina witu umite wati ithu turaria twi guku thi horo wa mathina maria mekuo no ni tondu andu aya gutiri hindi makanyitwo ni thina ucio ri ona inyue nege na itu inyuaria itu mwarie ni mwige kuria mugwenda uhoro ri ungi na ni uhoro wi na thina muno na for the last 10 years health ni deteriorated muno devolution ya health it was a bad idea ni bad idea ni tondu gwali horo the last dispensation guku Nairobi na governor ule walikuo conceptualization yake ya healthcare neti besicho ci hausia healthcare ni athie China oe container cia Pampers aige mutuko mwe haria kiria pumwani nigetha mutumia aheo mwana akaheo munyore wa Pampers na kirai ya plastic na populist maudu populist gori atiriri niki kigiritie magavana maria mangigwika uguo ni tondu wariria watuo gavana ri wigiririki waku ri ni hari we mwene gucoka wabe accumulate maudu besha na sifa iria cigatuma ucoke points na no gutire na riri gutire na kindu gitagwo threshold kana standard ya tiriri twakuhe bilioni 1 kwa muhiano cia health maudu maya no muhaka wike uhoro wa mbere riri ku clear na kuriha bills cia KEMSA tondu kuu ni kuo dawa ciothe cia muingi cikiumaga no riu wakora atiriri mutikirihite KEMSA ni tondu riri priorities iria cioka cia haha mbere yaku ri we na andu aria makurigiceirie ri ni mendete muno horo wa matenda nigetha uheane tenda fulani nigetha 30% kana 20% icoke muhuko waku nigetha ukiurura guku Nairobi ri ukona igana ria guikiria andu a muingi no besha icio ri cikubatie gwika undu thiurihe KEMSA nigetha mutumia ucio ona ndukamuhe igana tiga gikuhe andu igana rimwe mundu ucio ni athie thibitari ni arario ni igego ni amunyo igego riake ni aheo dawa ni no ndicirie na ni njoi fiu andu Nairobi no makorwo mena ngatho muno na aingi ao na ni moigaga ni thibitari na thondekwo ni hingurire mai muberethi uguo tondu kuri andu ingi Nairobi ni maragura mai mutungi umwe ciringi 30 utari na ciringi cio 30 ri ndukire na mutungi ucio umwe wa mai no utari na mutungi umwe wa mai nyumba kweri ri ona maisha magaikorwo me maritu muno no njire mutongoria wa bururi atiriri ati maundu maria maratuthinia muno makiria ni uhoro wa health no uhoro wa agriculture
muno makiria uhoro wa githomo ni tuguka uhoro-ini wa githomo maundu maya meri wa marora ri these are devolved functions koguo no mwaka hakorwo hena thina handu haria na tondu mbeca ici ni citu ri tutingiuga ati riu ni mbeca ni cia magavana meke na mbeca icio uria mekwenda ri ni tondu ni maundu maingi muno magavana mekite matari maundu mega na maundu ma gwitongia na maundu ma PR tamacio oroiga riu mbeca cia miaka 10 ni cikiurite nyingi muno ni ona no njuge tiriri ni wega biu NMS ni ragiukire ni ragiakire mathibitari ni rekire wega muno tondu icio mbeca ri gutikire mundu number 1 tutigire na thibitari icio na tutigikire nginya na mbia ni kafungu maragia kire mathibitari nigetha riu infrastructure eho riu governor Sakaja wira wake riu ni guki make sure that the software thiini wa mathibitari ni macio ri ni akiruta wira no ni no ndiririe muno mutongoria wa bururi tondu ni ndiramenya no hote go step his foot down nigetha ku guide ma governors ati mbeca ici twagutumira kama na mbeca ici twatuma county-ini ni cirute mawira maya na maya na maya na maya nigetha riri ma andu itu maigue wega nigetha mbeca icio tiga guciuthira tari ciaku kiumbe cia kwinenehia ugakora governor auma na ngari umshumite haha nginya na kou governor rugamire handu na Nairobi no ndingithieka ni uria traffic ekuo tondu interpretation yake ri ni horo wa gutuika flashy ni horo wa andu makurumirire tondu andu othe leo kila mtu atashiba governor ko area ucio ni maundu matari mega ni tondu na governor ona ndahuno na wahe magana macio meri ndahuna ri na mothe ona matikunjigana kundwara mamalusi hare nigetha thie heo ndawari wagika atia ndukirute wira uria fatie kuruta tuthondekia ngoro ni horo wa Nairobi water andu othe a Nairobi mote kunyua everybody akorwo na access ya mai na NMS yo ni racibire boreholes nyingi muno koguo access to water thiini wa Nairobi ri ni thiite iguru muno na ni turonire atiriri through NMS agawira kweli no hote kurutika wira ungieherio siasa cia mundu reciria ni agacoka giti-ini koguo we matanya make no riri matanya make ni gwikate ageni andu aya nigetha mainage ritwa riakwa mainage ritwa riakwa and I think uhoro wa health no uhoro wa agriculture ni uhoro serious muno ugituika subjected to framework iyo ya mundu kwenda kwiyungururia we mwene na mundu kwenda gwiperpetuate ndenda tuikirie tugicoka twariririe undu ugwitwo riu Girigaca nithika Linturi umuthi ekuria kundu gugwitwo Western ni Kitale gucie arahingura agricultural show hano hakwite mburitatha tondu gutingikinya handu ati tutwikage thiini wa bururi uyu tugutura twetagirira mbura niguo tuhande tugwika atia tugucenjia atia ni maundu mariku mamwe maria agirwo ni gukorwo agicenjia thiini wa uhoro no turirora ona kindu gegwitwo interior tondu hau naho nyingi ni hange handu ha mundu gwitwo ki Professor Kithure Kindiki interior nayo nengi kwaingirwo riria bururi uyu wi hatika-ini nene muno maundu mage thiini bandits na bandits na maundu maria mangi ko ni tugukorwo tukirora maya na mangi na no tugukorwo tukirora uria kurathire na mbere kuria State House muthenya wa ira tuikirie tucoke kaida gatari konene ni na mbere ni ndronire Moses Kuria ni aroire ira Michelle Omamo ni ndronire akineana na unfortunately titare vagite guthira ndegwa ni ngari ni icenjanagio ndegwa akiuria where is my car ngari yoka koria where is my handbag it's not your car it's not your car anymore Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Na mweta brother yako na digenda kuno ke hatubreak ko toria wa hatubreak ko hani nyambura ndende nyambura ndakulire nyambura timwega nawe ndwajiguire ndumuka midira kwa timwega nawe ndurajigua ringi na twageri ikinya gwetha kihoto gitu ukema niki tondu iketie nginya thigari muhuko mothe no mwaka Karen amenya maundu njime urenda guthukia kihiko kia matuko macio mothe ni undu atuma undu tunini. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki gukokonyita nore mu nigithagia gucacia mithemba yothe wetugumani na mix mwaki twicanjamure na cia tene kigoco tugacoka riko tugagucamithia iria hiu kuma wathie tukahitukwo ni mwago uyu thiini wa Mwigangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambiririo nginya wa gatano kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Asante sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa mothe ndamenya mata muno hingo marathi maicenjanagio andu magithii makioyaga mawabici wabici ya mai ni hingo gucia Alice wahome ni hingo aranengererio wabici ndi kana katuthie kuo. If there's anything we can do, I know the teams here are very, very, very well positioned to give you support. But if you required any informal, insight from myself, having been here about 9 months, please let me know, and I'll be able to engage and see how we can support you. Because, as you know, government is continuous. Government doesn't stop. That's why, with a lot of goodwill, the former CSs left their jobs, but we had to make sure we managed the transition, as it was mentioned yesterday. Government never stops, even for 1 second. And so, going forward, if you require any sort of support, please let me know. Once again, congratulations. Thank you. And now it's my pleasure to have you sit on this seat. I will not move the microphone because now this is your seat, and then you can take over from there in terms of managing the process going forward. Thank you. Karibu. Thank you. I can get that handshake. Thank you. Karibu sana. Yeah. Thank you. Thank you very much. Outgoing CS Cabinet Secretary James Macharia and your acting PS
Mr. Joroge, both of you who are my very good friends. I confirm to the country that I have received the handover report, official handover report from the outgoing CS and the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Properly prepared document, I see that. Quite a handful of material here that I will take time as quickly as possible to go through. We'll make it quick. May I take this opportunity, CS outgoing, to thank you very much for availing yourself this morning to make this transition smooth and real. I want to reiterate that under our current constitution, it is not anticipated that a government should have a vacuum, and that there is a lot of maturity in ensuring that government is properly coordinated, and that transition from one government to another, from one public servant to the next, should be guided by the Constitution. And what we have done is fulfilling the requirement of the Constitution. It is obviously meaning that we need to operate within the law. The case for good governance speaks for itself, that without a proper handover you can only guess, and that you could also get the wrong information and material. At the level of Cabinet Secretary, the material has been perused through, and with the rest of the staff in the ministry, I believe that I'll find it easier to start my journey in this ministry. I have had maybe just a scanning through of the various statutory legal documents, the regulatory frameworks, and I know that there is a lot that I need to go through to read, since this is a new challenge for me. But I believe that with the support of the entire ministry, our agencies, and our partners, I'll be able to deliver to the expectations of the country. Of course, the expectations are huge. We all know that we are facing a very big challenge of drought, water shortage everywhere, and hunger also accompanies drought. Because if we don't have water, if we have drought, it means that the food production is also not there, or is very low. We as Kenyans know that that's where we are. It is something that I'm happy that the appointing authority, the President of the Republic of Kenya, is acutely aware. He has not missed an opportunity to make reference to the situation and the interventions that he expects that as a government he can guide to make. And I'm also looking forward for a lot of support. I would draw a lot of support from the President himself. He has already committed to work with the ministry and the agencies to ensure that funding for the many projects which I'm sure, Waziri, you would have wanted to implement, funds being available. And I know that with the right goodwill at this particular time, when Kenyans expect us to deliver, we know we are a Hasra nation. When we say Hasra nation, it means where we are as a country. The majority of our Kenyan people have, of course, felt the nä ngatho nyingä må no nä kuma kå rä a ministry ya maä CS å rä a å rauma macaria nä akäneana matamu na kwahome nake akioerere kuma hau swiftly å kona nä acenjia kuma må teti ngä nginya å thiå nginya å rä a araria nginya å rä a arekua nä acenjia piå kuma å teti-inä rä u nä aingä ra gä tä kä rä a kä ho tå nyitithanie gä tä gä kä na kä a Ngirigaca niki kimetereire mbere yao. Everything ni horo wa irio, Mike. Irio njega ni cirehaga ũgima wa mwĩrĩ. Irio njega ni citumaga mũndũ akorwo na hinya wa kũruta wĩra. Irio njega na njiganu. Kuririkana kwina issue cia policy issue on maũndũ makonainie na horo wa GMO. Gwĩciria intray ya madam horo wa maĩ ni very important. Maĩ ma kuhũthĩra ma kunyua ma mifugo ma gwĩka maũndũ marĩa ma irrigation ni horo very important. Na
na riria waigua andu makeria horo wa corruption ukaigua gutwikite henda imwe kwagirwo na gwakwo na ni yaga ngwiciria riu ni hindi andu maranjia kuona ndeto in perspective ati riria mundu akwehereria demo ya ekira kanda yake wika demo ngima mari eri kana mari atatu moraga andu igana na mahiu maigana atia na micii igana atia na miturire ya andu maigana atia ugakiuga horo wa mai ni very important na ngirora Mount Kenya region incidentally ministry ya mahetu ni cia maundu maria magiaga mundu wa Mount Kenya na njira nene muno tondu athie trade horo wa mirutiro wa maundu ma biashara maundu maria tukinegenete na njira nene muno twina mundu witu ona akirora andu yambagio mai ni hinyene wathie horo wa migunda inyu mwena horo wa lands mutura munegenaga na guku na kuria kungi wathie horo wa maundu macio makonaine na mai mundu no wanyu wathie maundu makonaine na horo wa besha ndu wa pending bills mundu no wanyu oharia othe we hugura ri ena arabatarika ri kinya ngirigaca yo ndwi mundu ucio akirio witu na ngirigaca Linturi ukarora kona he undu president Ruto arekiririe andu haha itha moe kiundu kiu meite nakio menine na akauga nie nona ndamunete maundu maria mamugiaga ri mutigire trade ni aramugia na mukiuga ni murenda guaranteed minimum returns horo wa ngirigaca na thito inyu muigire pending bills ni nyumu tamawira na muhinyiririo muno na ithi maeti inyu ni ndo akurima na gwika maundu maria mangi mwikaga migunda na thito inyu mutinda mukenaga na mukiugaga taitwa ngandui so he has given this region positions maundu pertinent na maundu mundu wothe wa Mount Kenya arecirio horo mukiuga horo wa ngirigaca ona tutirani ndi kwaria makiria tondu hau ni honde tweri maundu macio tuigaga horo wa taru Mwea ona Mwea ndimenya akira gituma Mwea ya gutiritwo ta horo wa konaine na bebe ati Mwea ona akuria mucere wa kirari no igwo reserves ine niguo tiga gutwika tari wa kurira ukariliza guna njira ria yagirire ndiragikena demo no iragithi na mbere na gwakwo horo wa urimi generally na maundu macio twiragwo riu ma guaranteed minimum return ikire weka ati wita murimi riu ni magono gukana njira nene muno ni ngona thirikari no portfolio uri irathondekirwo ri na kono hiri turagithi na mbere guciona ri ingirutithio wira na njira ria yagirire na kurutwo wira na njira ria yagirire andu makorwo me committed makiririkana na no igwa waziri ni arikia na kugo horo wa hasla makiririkana mundu ucio maugaga no amaheire wira which is rightfully so mundu ucio hari ari na muturira wake uria wikarite na uria hana niguo kugia na kindu gitagwo collective responsibility wetiga kuyona we minister wa mai wione we minister thini wa thirikari ya gono kwika maundu mothe kindu kimwe niguo kinyanirie maundu ndukaigue ati mundu na hau wa health ndararuta wira ukaigua we ukaiga ni no ni ndararuta wira uririkane health ni connected na ngirigaca ukaririkana mai ni connected na ngirigaca na ni connected na health ukaririkana maundu maria mothe na ngwiciria thirikari no ni kwa gwikirira muno ona akorwo maybe it's on paper ni kwa gwikirira muno horo wa infrastructure na mafara maundu maingi urigua ni makorwo na maundu ma mundu wa kawaida tondu andu haha magika kinya campaign no igura makiuga kinya bara ndiriago ni ndu wa kugia na frustrations na muturire gukorwo githii na mbere no rituhite ngakiuga nyamu ici ni kwenda ni kuthii gunyitithanitio inyitithanio na tukerage horo wa maundu macio Mike turirikane ati andu aingi aria matuma thirikari kana Kenya thii na mbere ni contractors ni andu maruta mawira makariho na omariho magathi makagura indo mayaka maundu mbeca igakorwo ci circulation pending bills Kenya pending bills ni too much agucia ministry of finance ni kwenda ikare in perspective ndathomaga nyamu itagwo manifesto ya UDA ano ikire ya Kenya kwanza to a large extent ni mauga mena mutaratara marathuthuria witagwo securitization kana roigwa nyamu itagwo securitization kana igagituika nyamu itagwo collateralized debt obligation na dinoka ha kwenderia andu guoya niguo itagwo for real ati mathiri ni moyagwo mothe magaturanirwo megatuika kindu kimwe igatuika security a bond ni tuyoro wa bond with ikibodi ikenderio investors ukendia thire ku investors ati uniguo thire witu netwa collateral kana collateral no to collateralized debt obligation thirikari ni ya wenderia investor who it means thirikari ni ona mbeca cia kuriha
adora to wete besa. And I think you should mutaratara ko doro na jirane na muno ni gore almost immediately re contractors the pending bills ithire itu to go to kid na security ra to na bondi ra to handle no horo wayo na ke wako closely together no horo wa ukiali horo wa kana horo wa debts kana gukomba na kuokoba no igwa ajaweka domestic borrowing na all that no igwa kinya the government is very keen na kunyihanyihia horo wa domestic borrowing mathie marole meke borrowing ile korogo ikihudhitio hanini. But basically we are saying maundu no makameko in a different way. Maundu ma pending bills merago no makairo na mieri 3 riu toigwa he mundu tarihite na mieri 3 tugithii go riri maundu ma pending bills matukanio na maundu ma kitu economy na agriculture minister meke maundu ma magirire andu makoro na mbeca contractor ni mari ho mbeca yao ni gwetho mutaratara yothe mundu wothe utire wira thirikari na ni ndirutagira wira thirikari tete ni ndirariria ni ndina pending bill handu itigarite tarinde. But we are saying if we manage to deal with pending bills cithire tuote ku deal na oroshi wa mai makorome sufficient ati ni maranyuo mai matheru na andu ni marari manamo na ni marahe mifugo yao iyo igukete ithiithitie ngirigaca ni urakiona horo wa fertilizer ni ukiriho horo wa mbegu ni ukiriho na thirikari ya William Ruto ithiite rorete kamutego-ini karia thirikari ya Uhuru yekorire ga communication maroka na kiundu kinene gikarekerio raia uka mundu aku ku break down ukithathaura no hakire no ugatiriri riu riri in the mind of the people maigua riri thia Naivasha ni acokio Mombasa ndunera andu atiriri hitireri acokio Mombasa ni services na this is how it works. Batiga mundu anaikuru akiuga ni matunyu na riu ku ni maharado na manikoro manira ni maga wakiro gwega ni tukwanjia GMO na ukuruguri andu makajia kwaria cancer no ura cancer tuminite nduna explain atiriri GMO ri guthiaga atia niki gitumaga in America GMO products ni huthikaga kana mbegu cia GMO na maundu maria mangi FDA kana mutaratara uria wiho wikiritwo wa horo wa drugs na horo wa maundu makoni na maundu tamacio uhana atia department ya agriculture kuria ri na department ya environment iteithanagia atia ni we make sure horo wa GMO no wathi na Kenya gwika atia gutiri mundu rathathaura maundu macio woka ukarekio kiundu mundu agacoka marima no ngithikiria riu kurekagio maundu macio mathia mabuildete before you know it okorwo ni kimubira kinene muno kiragutengeria guku githirukanetie nawe. So the aspect of communication na yonekane remember nitugire haha andu marakorirwo me andu very frustrated ni marafatara mwihoko. Mike no imagine ugithie kanitha Sunday urutete wira wiki ngima unogete we frustrated ni uharire ni guthire uru mutungatiri ga mutikwagira na ihenya ni mwena kwina gathina kwina gathina riu ni hego ndakinya andu merwa atiriri ni turathondeka hana njira in a way that people understand and appreciate na nikio ona wahe mwihoko nyona niwe ukiraga utaima na mbeca igana riu manario ugakunya ugathi ugatwara no kawo kinyo haria mbere ukarihotha ona ndukumenya nduramenya uriria ki no igua ni wagia na mwihoko. Kenyans need hope na ti hope ya gukihenio ni maheo mwihoko na njira ya communication njega because if you lack that communication then you gukora ni ura disconnect na andu na hani mundu ni thiraga na digede ni no nyende thirikari no succeed tondu thirikari no ya succeed ithuo the Kenyans tugutemea keno itano riu no andu no mwaka makinya hau meherie riu politics iria ciari cia kwenda andu fail like tuga compete giharia tukiugaga atiriri you did very well but if you to thirikari we can do better iroka now we can do better as opposed to praying for it to fail kana kwa kumiteithia na kumirunga niguo irungane na thina na mbere na succeed because when they succeed ngara wigithira Kenya kugituika iri ni ciongerereka kugituika dawa ni cioka kugituika maundu mothe ni magira mukenya wa kaida no gukorwo akenete ako thirikari ni kaheo tamu ingiri ya miaka 5 well and good akoro he na andu angi mangiuka medio ro ino irendirie we can do better than this na weheori. I think as Kenyans we must become more patriotic. Todo Kenya ni lack patriotism incidentally. Nikiona andu makire indo cia andu
waheo wira nikio rona mundu akienda wewe ingire irima ona niwe kwenja irima waheo wira ro uguo 2 days later no urakwenjera irima niguo gwe niguo okewe giti kiu nikio raigua kinya thaa ici ri mukenya wa kawaida kana aria me political elite ni marakena ati miru ni kureka no impeachment mundu onataramenya office hakana rorete naku no ni akenereirio horo no hena ni kufairito motion ya ku impeach the governor ondare ramenyekana kana no aruta wira kana ndarutite wira no tondu hena to issues social issues to nini to muthuri na kiri handu hora mundu ahuragwo hi itari cia physical ukerwo wena we wathi ugo na mbere to gukuino kahoni gagiuka no menye motion igirwo no ire githirurwo yona threshold ire yagirire no makeriuka. Can you imagine twajiririe na njiriri ko inake kawira ngiuga atiriri ndandikira president era thirikari no suspend gweciria hau no igisaswe no na ndenda suspend we ucoke ballot-ini ithuothe tukirore no wina raia onakorwo ni gaitangima gada kugatiriri na nigoda to ni njui githomo kia kwe muno nawe ono tugithia to ndero tutigitie ndagika kindu ta ithano guo ona manyihia ru maja ni igire Ezekiel Mashogu education na kyo githomo ni maundu mariko tu araigira riria CBC nayo iyo niyo yari base ya campaign ya Kenya Kwanza ati toigira CBC ni yathira no ru ni maigira ru urikane kwena mundu wici wa kegeranio urari very strict when ye kuhota maundu maya ni kuhota maundu maya kurai na mundu igeranio ati gutigirairwo riu gitigetie mweri kuigira turaigira November kigeranio gitigetie thiko ni kuhota no ni njuhe kaundu kwenda kuongera gora kugatiriri nigetha nyukegira ha githomo uhoro wa agriculture ona nie muno makiria ndigiurora muno uhoro wigie irio tondu akuri maingi ni marahota kwirimira kanyamu mangiruma no riu hare hangi hathi hare hagathina ni atiriri population nyingi ya Kenya ri mategemeire urimi ucio nigetha mahote kuona mbeca nigetha mahote gwika maundu maria mangi I think how ha riu gutua urimi uyu riu kuoya in a way that no ko employ nigetha ukaruta mbeca cia guthomithia ciana nigetha ukaruta mbeca cia gwika maundu maria mangi hau ni hothite hagite na ni undu ria unduraga muno ni ati ugacemania na mundu aikirite ikunia ria waru kifikifini ikunia riumite haria nginya haria ongereirwo nginya mukurino haha iguru umetaga ndusura urocio ni waruo muno tondu we woka kugura Nairobi ri ugutiguo kugura koguo uhoro wa kuhinyiriria murimi ri ona mundu arakama iria wa iria ri uri aragura haria na we kabagiti kare urathi kugura haria supermarket uhoro cio nduhandaine koguo uhoro cio arimi marorerwo nigetha ukahota gucokia tubeca turia onora gikitie thiini na no nyende kuga ati thirikari ni no ngene ngitaukirwo ati uhoro wa agriculture ni munena nene kwi fertilizer ni munena nene uhoro wa rain fed agriculture niguo muno makiria utuguithitie kono no tuhote kumana na rain fed ito rona no iki fertilizer yo kuwi na mbura yake agakurari still mauma koro mothe no mahia no nyende muno thirikari no ingi invest muno uhoro wa aria mangihota gutwarwo tu na rain fed agriculture nigetha mahote kwihe irio reke nyingire horo wa githomo njuge atiriri ndari mundu very disappointed ndia ndathikagiriria andu magithuguka guku makiugaga ati maingira ati ni makugoithia CBC tondu ni njui njikarite haria njikarite uguo ati ti uhoro wa kuga ati eheria kana eka atia asha na muhindire ya munene wa bururi aigire task force ya kurora maundu ma CBC ri kikiuga aya onake ni ona atiriri kwa ground vitu ni different campaign ni tofauti na riria waikarira metha-ini na watuika niwe mutongoria no he maundu maingi muno marathie na mbere na ni no ngene muno mutongoria wa bururi angeririe task force iyo nigetha maundu maya ri maugo na ihenya mundu gwitwo Njenga ciana iria ci class 7 ni cibati cia 6 ni cibati gukorwo cigithie grade ingi tuna meri eri tu na ti meri eri tondu cukuru rake hingwo ina few nigetha riu makome holiday in January ri ciana ici ri they need a way forward na ciari ri they also need a way forward aciari ni marenda kumenya atiriri ni ko turathi koguo task force iyo ndire na luxury ya time ya guikara thi mauge ni ndiguire makiuga ati marenda guthunguka Kenya mugima bakiuragia andu anga ureciria atia ni to separate maundu kwina maundu marabatara andu mathunguke Kenya ngima makiuranagia ciuria icio
no kwĩ maũndũ mangĩ marenda leadership ũikare thĩinĩ wa ithaa rĩmwe assess maũndũ uge nĩ ũna nona nĩgetha rĩrĩ bũrũri ũheo direction aciari nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa publishers a mabuku matire maraheo way forward publishers a mabuku onao nĩ maroria na publish mabuku ma kũiganĩra ciana 1.2 million ti ũhoro ngiuga atĩ nĩ ũgwĩka ũmũthĩ na rũciũ na arĩa hihi mapublishĩte mabuku rĩ ona nĩ kũngĩiga mabuku 1.2 million mabuku nĩkũ so he maũndũ mangĩ marendwo mekĩke ona ihenya na ndikuga gwĩtahutĩtie ũhoro wa universities ndarora task force ĩyo rĩ ngeuria atĩrĩrĩ administration ĩno roka rĩ nĩ ĩrarĩ na kaũndũ niĩ ndĩreciria nĩ gũkorwo nako kaũndũ ga change kaũndũ ga kweheria andũ arĩa makoretwo nĩo meho mekĩte maũndũ hĩndĩ ciothe nĩ turonire haha mo university ikirwo nĩ rikirite mo university tha ici rĩu harĩa ithiĩte rĩ na ma university maingĩ no mo university gwĩciria nĩyo ĩtokoretie warora andũ arĩa me responsible ya gũcinkithia mo university rĩ no nau Professor Muravu niwe chairman wa task force ĩno Professor Some niwe wĩ task force ĩno ni change irĩkũ andũ aya mangĩrehe thĩinĩ wa sector nĩ tũtige kũhenania andũ acio merĩga gwĩciria ũhoro wa ECD rĩ tondũ gĩthomo to university ika gĩthomo kiumĩte natharĩ gĩgoka all the way rĩu koguo rĩ nĩ hakwendwo andũ mena nĩ wega gũtuĩka professor no kũngĩkinya atĩrĩrĩ gũkorwo twĩ professor in the sector for 40 years na njega ndũngĩtuonia thimũ ĩmwe yarutire haha ũkĩrehe haha in short ndũrĩ reformist na maũndũ marĩa maingĩ failures iria nyingĩ tũrauga cia sector ĩno rĩ it can be traced to you it can be traced to you rĩu ũkona atĩrĩrĩ nĩ tũtige gwĩka maũndũ for the sake of kũmacaja andũ kana nĩgetha tũkablame kĩndũ fulani hihi nĩ twaugire nĩ twekire task force ĩno ikiugana na ikiugana let's be genuinely open na turehe andũ genuine arĩa mangĩhota kuga atĩrĩrĩ fiu rĩ thĩna nĩ ũyũ na tũkũruta tondũ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũruta ndutu thĩinĩ wa kũgũrũ ũtekũhihinya kũgũrũ kũu na kũgũrũ kũu kũigue ruo koguo no mũhaka tũkorwo tukiuga atĩrĩrĩ he maũndũ mathiĩte magakinya rora rĩu ũhoro maũndũ marĩa ũrona thĩinĩ wa university ona tukaragia ũhoro wa pending bills rĩ nĩ ũramenya pending bills iria cima university they are owing in billions mathire makĩandĩka andũ icagi ciao ciothe gĩcagi kĩgima wakora gĩcagi kĩgima o mũndũ nĩ andĩkirwo gũtarĩ discipline ya kuga maũndũ nĩ mathiũ na mathiũ ũrĩa ũngĩ rĩu kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo CS wa gĩthomo rĩ nĩ mũndũ wĩna wĩra mũritũ mũno na wĩra wake nĩ a little bit urgent tondũ thirikari ĩmanajaga gĩthomo on our behalf koguo mũtigokĩra gũtwĩra January atĩ kaiuna na twĩtĩkĩre nĩ tũkamũthĩnia tũrenda mũtwĩre ũmũthĩ nĩ tondũ ũhoro ũcio rĩ wĩna ũhoro nginya wa ciari gwetha mbeca wĩna aciari kwĩ adjust nĩ atĩa megwĩka koguo rĩ ona ihenya rĩ cokanĩrĩrai please provide leadership in urgently nĩgetha bũrũri ũhorere na andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ which way are we going nĩ njũĩ tũkwaria na Joan tuone kana nĩ tũgathiĩ na mbere na ndereti ĩno na marĩa mangĩ makorwo makĩyumĩria Jumatatũ nĩguo ndĩkĩmwĩraga tene mũndũ ndagagĩthiĩ thabarĩ njũĩ mũnyui wahota gũthiĩ Seychelles aca tukĩrĩkia ũkiuga kwa hĩri no njuire kwa hĩri na njuge I agree with my sister moro wa githomo na literally just every ministry utire ministry tari no ndo mikarire no na drought tikena kiona tha cia kwa special programs ohoro wa maundu macio mathia na mbere Laikipia these things need to come to an end kadu amehitha ku Mike terrorist egituike Kenya dararaga tarutitwo karima kauari andu amehithaga ngurunga icio Laikipia karia andu abe baringo matura magiaga andu karia honestly we must call it out now tugia atiriri nĩ tutige kuhenania andu matige kuhitha andu mikora kuri eri nĩ tondu nĩ riuka gukugio nawe at some point nĩ tunine ndeto yo na horo andu arĩa makihutite ngwĩcia rĩu ndeto nĩ yago no declare national disaster nĩguo more resources focus hau nĩ turonire na covid we can do it ona ugo tukoragia horo andu gutwarwo na nja guthondekwo nturonie no thondekerwo guku no hone I think we need to get there tondu na hĩndĩ gutia kirikinya ndege ya kumbuka rĩu at some point gutie kundu andu gutwarana na mbere cia kukuragwo no guthi ukuthondekerwo ro guku no kaonero guku kiuga nĩ thengiũ mũno you always appreciate coming here na tukicommunicate na twaria asante thank you Jumatatũ nĩ tugoka tukorwo tukirika tugithie na mbere no tukarora mamwe mama nĩ njũĩ kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ mekwirehe gaka rĩu nĩ kahinda tũkuona homecoming cigĩũka nyingĩ mũno na no tugacoka tũrania atĩrĩrĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa thĩinĩ waya yaya maneana ite ciao Alice nĩ ũmwe wao
by elections tuna Murkomen by elections na sisi no kana commissioners makere bugene maditeto na petition kwena petition no koro of course Chebukati agono guthie January gweci 19 January 19th actually January 19th or 18th kogo kwena dynamics nyingi tukarora ciagirwo no gukorwo cigithia atia ndenda turikirie hau niguo negerane mwaro mwe no rionge kwi muthuriti Njoroge wa Githĩnji. Asante sana ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithwe muthenya wa umuthi mutindie thayo mungirode magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Njoroge niwe wikuo onawe Ngai akurathime na timu nguma nayo Ngai akurathime na kuhe mahinda mega na mbere ugithie na mbere kana ugo mwarerithia na mwacira wega ndakena muno ndikumihoreti ndero ndio kumitete kanyonga microphone ene thengi muno ndakena muno na muge na weekend njega na ungitucaritha aria thake ndari uke handu tukuria kanyama kainoro rucini well done. Uke handu tugiria kanyama ni twagwitira na timu yo mwina yo reke turikiria hau nigetha nyambe thie ndware andu kuria mwena wa Murang'a kuria marikto mohoro vita Kinuthia ari tondu kwina atongoria matiganite a thirikari nene na uncani na mubunge wa Maragwa Miri wa Maua na ni kuheana maraheana uteithio wa irio kuria aikari a mwena wa Kabiti kuria mwena wa Maragwa. Kabiti ni kumwe gwa icigo iria cikatagati wa bururi igumagirwo ni maruru ma ng'aragu guku bururi-ini ndetuntani na marikto mohoro gwitwo Victor Kinuthia nigetha atumenyithie uria kurathi na mbere tukugita muno we stand by mundu gwitwo Victor Kinuthia twire niki kingi umathite kuma kana tutamenyete. Thank you muno na ni motoguo wauga guku ni gicigo kia ubunge gia Maragwa na kuria turi ni itura ria Kabiti na guku ni kumwe muingi ukoragwo kigumirwo ni ng'aragu makiria ihinda-ini ta riri kwina county itiganite igumirwo ni ng'aragu kumana na wagi wa mbura na guku igongona ria umuthi ni ria gutigirira ati amwe aikaria guku Kabiti matura ma wadi ino ya Kabiti ni megukorwo magiteithio na irio iria iraheanwo ni mubunge wa guku Maragwa Miri wa Ithira wa Maua uria unyitanire na andu angi kuma ikundi cia andu a wendi mwega na ndrenda tunyitanire nake imwe kwa imwe nigetha atwire mwecimu atu imwe kwa imwe kwa inoro twire niki kiratumire wecirie uhe andu a guku Kabiti irio. Thank you muno. Thank you muno negwenda gucokia ngatho njuge kwa ihinda riri twi thiini wa compound ya Sifu wa Kabiti na tukite na arata akwa aingi aria turarorire kuringana na uria riera rihana na makaya maria makoretwo matukinyeire manene ma ng'aragu na toria mui thiini wa Murang'a county agikorwo ni kuri gicigo gikoragwo kina ng'aragu ni undu wa gukorwo gitari na mbura ya kuigana ni area no ya Makuyu, area ya Kabiti na area ya kuria Mithini na kwoguo tukiaria uhoro wa kahinda ka miaka iri gukorwo tutari na mbura ya kuigana no mukimenya area ya Kabiti na Makuyu na Mithini ni kumwe kuhutitio ni ng'aragu na kwoguo andu aya itu ni marakaya ni undu wa kwaga gia kuria na makirio na ngaigua kiriro kinene kuma kuri head teachers na principals tena gukinyete handu riu na population ya thukuru ni thiete thi tondu ciana nyingi itirathie thukuru ni tondu ni irarara itarite na kwoguo gukira kiroko guthie thukuru gugakorwo kukirio na thina na o undu mwe na secondary na ngacoka ngenda kumuririkania guku ti hindi ya mbere gukoretwo kwina ng'aragu hindi ria mbura yaga kura ya kuigana ni tondu mwana igua Kabiti gukirwo ni kuratherukio maembe mukaigua ni kuratherukio mababai na thina ucio ndukiri wa githira tondu geographically gutikiri gwa kigia na mbura ya kuigana ona tuthiete oro na mbere na gukorwo hihi tukiaria uhoro wa uhandi wa miti na maundu mangi matiganite no thina uria munene wa guku ni wa mai na no nyende kuga ni turi na Maragwa Bauke water project ya milioni 900 rakoretwo heanitwo ni thirikari wengira ariho na mai macio ni makugenda kuria Maragwa Range mokite ginya guku Kabiti ari mai makunywa na mai makurima tugereire agenda imwe ya president uri uregutire giti-ini mugathe Uhuru wa Kenyatta ya food security nigetha andu aya tugerie kumahe thamaki ya muthenya umwe na tucoke tumatigire nduano tondu mai macio wona makinya guku na project iyo ni 90% complete ni gukorwo ikimahe nduano ya gwitegagira tondu ona muthenya umuthi tukitio na irio cia kumahe mari thiku imwe 2-3 na kwoguo future
nä kå mahe maä ta macio ma irrigation nä getha mahote gwĩteithia. Koguo nä ndä na arata akwa haha amwe arä a tå kä te nao. Må thuri å yå wä guoko gå kå etagwo Fredrick Muchoki Nyårũrũ nä å mwe director wa Equity Bank na nä agä kuä te arata angä menao haha å guo, na nä tå rä na arata akuma kä ganda gä kwĩtwo Kate Exporters nä amwe mokä te kå invest gå kå gwitå na magakorwo magä tå gå rä ra makorobia na nä angä oro nao maratå donate irio nyingä o ũndũ ũmwe na iria niĩ ndutĩte na arata angĩ matagä kinyä te haha na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũrehete gũkũ, na wona twarĩkia gũkũ to tũtiraikara nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mĩthiinĩ nĩgetha onao kũu tũgerie kũmanyitĩrĩra. Ngwĩciria no wega njĩte mũrata wĩ haha ũmwe arie nĩgetha arũgamĩrĩre acio angĩ na twaranĩrie nake. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, rĩtana rĩaku kũrĩ andũ angĩ a wendi mwega gũteithĩrĩria andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nguhĩ tũkĩrĩkia. Thank you. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Fredrick Muchoki na gũkũ ndirĩ mũgeni tondu gwitũ nĩ itũra rĩa harĩa handũ hetagwo Kamauha na andũ a gũkũ nĩ mwendie mũgeni na inyuĩ. Kahinda ga ta mĩaka 5 ũguo nĩ njĩraga gũka hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ kwarĩ na riũa rĩarĩ makĩria o ta rĩrĩ, na ngĩũka harĩa thukuru-inĩ wa Maranjaũ na ngĩrehere andũ a gũkũ irio na indo nyingĩ mũno na Ngai agĩtũteithia tondu mũthenya ũcio ndauma no mbura yaraire ĩgĩitĩka na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩa na ũhoro wa andũ gũteithĩka. No nyende kũria kũndũ gũkũ gwitũ twĩna andũ aingĩ mũno mena ũhoti na gũtiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa mũndũ ũmwe agatuĩka nĩ akararĩra kana atarĩte kĩndũ. Tũngĩtĩkĩra ithuothe kũnyitanĩra na tũrutage wĩra ũyũ tarĩ wa kĩrĩa tũtekũrora kana wĩ wa ũteti wa mwena ũrĩkũ kana wĩra to niĩ ta niĩ ndiĩ mũteti, no nĩ nyendete gũteithia andũ na noguo no ngĩenda andũ arĩa othe twĩ gũkũ andũ especially andũ a kuma gũkũ itũra ritũ to tũrĩ aingĩ mũno no nyende ku appeal kana kũria ũrĩa mangĩtĩkĩra moke tũnyitanĩre na to itũra rĩrĩ riki kwĩna mangĩ maingĩ ũrĩa tũngĩthiĩ tũteithanie ũhoro wa gũteithia kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩake kĩa Ngai. Thengi mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ageni acio angĩ no na njĩra nguhĩ mũno twaranĩrie na mũikari wa gũkũ Kabiti ũtũcorere mbica ya gũkũ ng'aragu ĩhana atĩa na njĩra nguhĩ. Rĩtwa rĩaku? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kesia wa Kuria na ng'aragu gũkũ Kabiti nĩ tũhinyĩrĩirie mũno mũno nĩ tondũ twahandire kĩmera kĩrĩa kĩrathirire tũkĩhanda mbura ĩgĩkĩa nacio irio citũ igĩtuĩka cia kũma, ũguo tũtikoretwo twĩna irio, nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ciana citũ itirathiĩ cukuru, tũtirĩ cukari nĩ wahaicire, mũtu nĩ wahaicire, gũtirĩ kĩndũ tũrahota gũkorwo tũkĩhota kwĩgũrĩra, tũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ kĩbarũa, njũĩ nĩ ihũĩte, ũguo twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ. Tũrahoya andũ arĩa mangĩoneka na mũhecimiwa witũ eho tũteithĩrĩrio tuone na rigi ya kũrĩa na nĩgetha ciana citũ icoke thukuru. Thengiũ mũno. Na tondũ ndĩrerwo ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira, ũmwe wa arĩa maheanĩte indo ici na njĩra nguhĩ no rũgamĩrĩire kĩganda kĩrĩkũ? Thengiũ mũno. Njĩtagwo Mũnyui, Kansela Mũnyui, rũgamĩrĩire kĩganda gĩtagwo Kate Exporters. Njũkĩte na my directors here tũnyitanĩire na mũhecimiwa nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ a gũkũ tondũ kwĩna ng'aragu na tũrehoya other Kenyans maidifu mateithĩrĩrie mũhecimiwa na matũteithie itũra rĩrĩ tondũ kwĩna ng'aragu nene mũno. Tafadhalini wa Kenya mũgerie gũteithia mũhecimiwa nĩ tũtete party yake, party yake ĩthĩ nĩ kũmũnyita mbaru. Thank you so much. Thank you mũno. Ngwĩciria nĩ warĩkia kũigua na rĩrĩ no itũra rĩmwe tu harĩ matũra maingĩ marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcera matũra macio nĩgetha tũrehere mwĩroreri wa Inooro TV mbica na nĩgetha andũ arĩa mai na ng'aragu. Ho nĩ tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5. Mohoro maya na njĩra ndaya nĩ wona cihanda thaa 7 na ngakũria na gĩtĩo nyitanĩre na niĩ hĩndĩ ĩyo ti ndia wega na thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.